Mũkĩhe andũ mwĩhoko, tondũ thaa ici andũ kĩrĩa marenda nĩ kũmĩrĩrio, tondũ rĩngĩ andũ nĩ mathiaga magakorwo na matarania gũgũthiĩ atĩa, tondũ rĩu bũrũri no tuge wĩ handũ hetagwo uncertainty. Uncertainty nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtiramenya rũciũ ũrĩa gũkũhana. No rĩrĩa mũndũ akũhingũrĩra rĩndio ta Muoroto, nĩ ekũigua atĩrĩrĩ, nĩ mũramahe mwĩhoko mwega na mũkamahe matumaini, na andũ magakorwo matirĩ ũndũ ũramamakia. Ngwĩre, tondũ ona apart from gũkorwo ndĩ mũteti, nĩ njĩkĩte kĩndũ gĩtagwo psychology counseling. Na psychology rĩngĩ nĩ ĩtũmaga ingĩkwĩra mĩrimũ mĩingĩ andũ marwaraga nĩ kũmaka na gwĩciria ũhoro wa rũciũ. Na njuge ta rĩu rĩrĩa IEBC yarũgamirie kura iria ciũkaga TV-inĩ, cikarehwo cikarehwo ũguo, ũngĩrora hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makoretwo kinya arĩa me BP na tũmĩrimũ tũu tũngĩ nĩ mambĩtie tarĩ kũrwara na kĩ na kĩ. Tondũ ũngĩririta hĩndĩ ĩyo ta ithaa rĩmwe nĩ ndamũkagĩra thimũ ta 60, andũ mekũrĩ kũraikara atĩa, gũthire atĩa, ũkona andũ acio othe nĩ andũ mena stress. No rĩu rĩndio nĩ ĩno ya ma ya mwĩhoko, ĩkaria na andũ, ĩkamera mũtikamake, no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũcio mwarutire na wega, mũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. Tũkanyiha mũno. Na ũkorwo na ũhoro wa ũma, tondũ ũma nĩguo wĩ bata. Na ũma ũngĩũthika no gũkĩuma no yunania ũguo nĩguo ũma. Nĩ ma. Na tũngĩkiuga maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria haha matina matinoranwo na ũrĩa tũrĩa maimĩrĩra ma gĩthurano kĩa tũmenye tũratũra tũkaga haha kwĩra andũ. Na by the way, nĩ twacokirie ngatho tondũ mũthenya wa gĩthurano nĩ mwaimĩririe andũ. Mũno. Tondũ ũngĩrora rũcinĩ nĩ kwarĩ na heho, turnout yarĩ nyinyi mũno, no rĩrĩa mwaririe andũ nĩ maimĩrire mathaa ma thĩ 8, andũ magĩthiĩ piũ polling station-inĩ. Tondũ no ndamũthikagĩria ngĩgacoka ngamonita ground ũrĩa kũhana. Na nĩ njũĩ no twakĩaranagĩria na arĩa magĩtangathaga hĩndĩ ĩyo, na tũkona nĩ twarutire wĩra mwega tũgereire rĩndio ĩno. Koguo nĩ tũkwenda tuge mũkinyire kũu, kwenda thogithi-inĩ gĩa hau. Ĩĩ. Okay. Mheshimiwa, ona tutanathiĩ mũno tũgĩcoka Kiambu, tondũ gavana nĩ arakĩrĩire mwĩhĩtwa, hihi maũndũ maikarĩte atĩa? Ta tũcorere mbica. Ah, thaa ici Kiambu, tondũ gavana nĩ ahĩrĩkirie kwĩhĩtithio, nĩ ahĩtithirio mũthenya wa kana kũrĩa Kirigiti Stadium. Thaa ici kĩrĩa areka, ndĩmuonete thikũ 2, nĩ ĩtagwo familiarization tour, kana gũthiĩ kwĩmenyithania na andũ arĩa me maobici-inĩ na kũmenya obici, kũmenya harĩa marakinyĩte, tondũ ũmenye Kiambu nĩ nene. Nĩ ĩkoragwo na maobici merĩ manene, ĩmwe ĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Kiambu na obici ingĩ cikoragwo kũrĩa Thika. Rĩu nĩ hĩndĩ agĩthiĩte akĩmenyia harĩa maũndũ marakinyĩte, amenyane nayo nĩ ame wĩra-inĩ, amenyane ame obici, nĩguo kuma hau akĩoerere wĩra. Na hihi na ithuĩ mbunge ĩkorwo yahĩtithio, tondũ nĩ ũkũmenya mbunge cirutaga wĩra hamwe na county. Ah, njĩre mũthikĩrĩrie, tondũ no kũmũthomithia hanini. Once governor athurwo, nĩ ũmenyaga governor nĩ akoragwo na manifesto ĩrĩa arakoragwo agĩka campaign nayo, na thĩinĩ wa manifesto ĩyo akoragwo agĩka campaign nayo thĩinĩ wa mbunge kana gĩbindi kĩu kĩa mĩaka 5, tũthiaga tũgaikara thĩ, tukandĩka, tugathondeka kĩndũ gĩtagwo CIDP, County Integrated Development Program, ya mĩaka 5, maũndũ marĩa Kiambu kana thirikari ĩyo ya county ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩka, twĩtie andũ nĩguo moke maige na maikoparĩtwo na maya ma gavana manifesto yake. Koguo tũgeteire twĩhĩtithio nĩguo twambie gũkorwo na gũikara thĩ na kũrora maũndũ marĩa aigĩte nĩ agwĩkĩra andũ rĩ, tũmekĩre thĩinĩ wa program ĩtagwo CIDP. Yes, koguo nĩguo wĩra wake wambie kũrutĩka, tondũ rĩu no wambirie kũrĩkĩria hihi maũndũ marĩa mararĩ marathiaga na mbere na regime ĩngĩ, tondũ kwĩ maũndũ matangĩtigwo igũrũ, nĩguo rĩu ningĩ ambie make tweka nyamũ ĩtagwo CIDP ĩrĩa ĩkagwo thĩinĩ wa kĩmũhura kana mĩaka 5, nĩguo wĩra wake ũkĩambie na ũrerĩria andũ ũkĩambie gwĩka atĩa. Ona thirikari nene noguo gũgwĩkwo, na no maikaraga thĩ makarora mĩtaratara ĩrĩa ta rĩu okorwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩraigaga, nĩguo mekĩrwo thĩinĩ wa raini ya budget thĩinĩ wa mĩaka 5, muge nĩ twaigĩte nĩ tũgakorwo na maũndũ maya. Rĩu mũmathondekagĩra program ya mĩaka 5, nĩguo o mwaka ningĩ nĩ mũrĩthondekaga program ĩngĩ ĩtagwo ADP, Annual Development Plan. Maũndũ maya mũigĩte mũgwĩka mĩaka 5, mwaka wa mbere rĩ, ũũ nĩguo tũrenda gwĩka, no nĩguo tũrenda gwĩka in line na budget, tondũ maũndũ mothe mekagwo thĩinĩ wa gĩthirikari, nĩ wega mũthikĩrĩria amenye mekagwo na thiri na budget ĩrĩa ĩkuo, tondũ ũngiuga maũndũ nĩ ũgwĩka na ndũrarũmĩrĩra budget line. No rĩu no nginya ũmathondeke wega nĩguo nayo mbunge yũke ĩmanyothe nĩguo mũbango ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra kũrutithio wĩra. Yes. Alright. Ĩna ndagĩka 27 thaa 2 cia rũcinĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Eddie othe wĩ kuma kũrĩa Nyathũna. Mheshimiwa, thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩhanĩka, gũgatuĩka kura nĩ mwaire biũ Mount Kenya. Mount Kenya. Niĩ kĩrĩa Gũtiarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo yerũ. Niĩ kĩndũ ingiuga ĩ, Na niĩ nĩ ndai participate gĩthurano kĩu. Gwĩciria hihi ũngĩtuĩka wekirwo nĩ kwĩra andũ maimĩre. Ĩ maingĩ marĩa mangĩkorwo manene mekĩkire. Ũcio nĩguo wĩici ũrĩa we wonire. Ĩ kwĩra andũ makiumĩre, tondũ ũngĩrora gĩthurano kĩu na nĩkĩo mũndũ akĩrĩ na agent. Mũndũ ambagĩrĩria rũcinĩ agaikia kura. Ningĩ no ũrie atĩrĩrĩ, karĩ o gĩcigo kĩmwe gĩakinyirwo kĩa Mount Kenya. Nĩ ũru mũno andũ kwaga kwĩhoka honge iria cikoretwo kuo, na bũrũri ũgĩkinya hau nĩguo ũthiaga ũgatuĩka bũrũri nĩ watuĩka wa kangaruru. Kangaruru nĩ kuga ũrĩa mũndũ eciria gwĩka nĩguo Nĩguo No nĩ wega tũtĩe, tondũ rĩrĩ, ira nĩ twarĩ na ithurano inya hakuhĩ inyanya ũguo. Iria cirahanĩka. Iria cirekire ira. Na indå nä andå acio ma celebrate mwena wa wacinda na å rekithirio no IBC ĩno yekithirie kĩu kĩngĩ. Niĩ kĩndũ ingĩkiuga rĩ, na nĩ ũru gwĩraga andũ nĩ maiya gĩthurano rĩrĩa gĩthurano gĩkĩtwo na njĩra njega, rĩrĩa warĩ na kamweke ga gũkorwo na agent yaku nĩguo marore, na hatirĩ handũ hatarĩ na agent. Rĩu niĩ no njuge kũrĩa twekagĩra gĩthurano gwitũ, Azimio marĩ na agent, Kenya Kwanza marĩ na agent, candidate yothe kuma MCA, mũndũ wothe nĩ ahetwo kamweke ga gũkorwo gwa gwĩkĩra agent wake. Koguo tũngĩtuĩka tũngĩ develop culture ĩyo ya kwaga kwĩhoka honge iria cihetwo kĩwatho cirutage wĩra, no tũkorwo na bũrũri ũtegũthiĩ na njĩra ĩrĩa njega. Tondũ ũngĩrora na ũngĩrora gĩcigo kĩa Mount Kenya kana ona bũrũri wĩ wothe, andũ nĩ metĩkĩrire nĩ mathurana na magĩtĩkĩra matokeo na magĩcoka wĩra-inĩ wao. Na no tũkorwo tũgĩka mahĩtia bũrũri ũyũ tũgĩcokia andũ ningĩ marĩkirie na magĩthiĩ. Na ngwĩciria in history mwaka wa gĩthurano gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ gĩthurano kĩrĩa tũgĩkĩrwo gĩa thayũ. Gĩthurano Wanjikũ nĩ aramenya niĩ nĩ ndathurana na nĩ ndarĩkia na nĩ ndacoka kũrĩa ndutagĩra wĩra. Tondũ rĩu ũngĩkĩrora bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ, no ngwĩre, tondũ ngwĩra gĩtĩ kĩa MCA nĩkĩo gĩkuhĩrĩirie mwananchi wa harĩa kawaida wa kũrĩa thĩ. Ĩ mũndũ kuma wa ngathĩ ya thĩ, bũrũri ndũrĩ handũ hega kĩmũhuko kana economically. Na rĩu tũngĩtuĩka rĩu ningĩ tũgũtũra twĩciragia ũhoro wa gĩthurano, after all no mũkenya ũgaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, na ona kũngĩikarĩra ũ, we ndekũrehera mũtu, ndekũrehera kĩrĩa wĩkaga, Aca. ndekũrehera bills citirũgama. Atĩ tondũ ng'ania nĩ ingĩra rĩ, ũkerwo token ndũkũrĩha mwaka ũyũ, ĩhĩ maĩ ndũkũrĩha mwaka ũyũ, cukuru ndũkũrĩha, maica no megũthiĩ na mbere. Na ngwĩciria ona korwo akenya no merwo maikie kura ĩngĩ ya bũrũri ũrĩa mangĩenda gũthiĩ rĩ, mangiuga mangĩenda bũrũri ũthiĩ na mbere. Yes. Okay, mheshimiwa, na tũgĩthiaga na mbere, rũgano rũu wahutia rũgemaine na gĩthurano kĩa ira, kaũndũ twakorwo twahutia haha na Njoroge, rĩrĩa kũrĩa Mombatha kũronekaga maũndũ ta mangĩracenjirie gũthiĩ mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Omar Hassan, gũkambia gũtuĩka ngang'ania Nĩ mũtumia na mũtumia wa ng'ania. No gwathiĩ ũrĩa mũbangĩte nĩ kwega. Nĩ kwega. Hihi nĩ gathĩna twĩ nako na atongoria mwena-inĩ ũmwe wa kĩũteti, kana nĩ mũndũ kwenda kũgucia na gwake hihi? Nĩ tũ nĩ no wega andũ makĩmenye history, marore history kũrĩa twambĩrĩirie. Mwena ũyũ, tondũ no tuge mwena wa Azimio nĩ ũgĩkoretwo ũgĩtongorio nĩ Right Honorable Prime Minister ũrĩa tũhete gĩtĩo mũno. Ũngĩrora ngahĩha ici cia kwaga kũigania ciambĩrĩirie tene mũno, ona to kuma hĩndĩ ĩno, ciambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1994, tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ secondary school, rĩrĩa magire ngarari na mũthuri wetagwo Wamalwa Kijana the late, magĩcindanĩra ũtongoria wa Ford Kenya hĩndĩ ĩyo thutha wa the late Jaramogi baba wa kũhurũka. Nĩ tuonire the right free ũrĩa nĩwe warĩ first vice chairman, tondũ Ford Kenya yarĩ na chairman erĩ, a vice chairman erĩ, yarĩ na Jaramogi Odinga na vice chairman etagwo Wamalwa Kijana na Paul Muite the wakiri. Koguo the watho warĩ chairman angĩeherire hĩndĩ ĩyo na nĩ Jaramogi Odinga, ũrĩa ũngĩoereire nĩ Wamalwa Kijana na nĩ ũngĩatuĩkire party leader. No Raila Odinga no menye ndarĩ gĩtĩ-inĩ, ndarĩ na hierarchy-inĩ ya ũtongoria, tondũ matingĩagĩkorirwo ũtongoria-inĩ na baba wao. Nĩ tuonire matiiguithanirie. Mbara ĩrĩa yacokire kumĩra na ĩgĩthiĩ ĩkĩrũĩrwo kũrĩa Thika. Koguo nĩ twĩna history ya rĩrĩa ndĩrakora 1994, mbara ĩrĩa yokire gũteithĩrwo nĩ mũthuri twahete gĩtĩo hĩndĩ ĩyo wetagwo Manasseh Kuria, hĩndĩ ĩyo arĩ the Archbishop wa Mount Kenya, wa Kenya yothe. Koguo no tuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora ningĩ mwaka-inĩ wa 207, no twagĩire na dispute cia gĩthurano. Na nĩ mũkĩũra gwathiri gũtirĩ agĩcoka mũthikĩrĩria nĩ ekũmenya. Ũngĩrora mwaka wa 2013, no twarĩ na ũhoro wa gĩthurano kwaga kũiganĩra, na kĩrĩa mathire igoti-inĩ, nĩ tũĩ Justice Mutunga hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ kĩrĩa Chief Justice mũnene hĩndĩ ĩyo, nĩ tũĩ ũrĩa gĩathire. Ũngĩrora mwaka wa 2017 tena no mathire igoti-inĩ, no tarĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũru tondũ mathire igoti-inĩ na igoti rĩrĩa rĩatuire matiathĩkĩire, na maga gwathĩkĩra igoti nĩ twonire kinya magĩthiĩ kwĩhĩtithio. Koguo nĩ nĩ history yecokera na ti president, ti presidency njega, tondũ bũrũri nĩ ũngĩkwenda ũmenye atĩrĩrĩ, no nginya hĩndĩ ciothe hĩndĩ twagĩa gĩthurano kana to gĩthurano, ona kinya mũbira kana maũndũ marĩa twĩkaga, ona macira, no nginya mwena ũmwe ũrĩhatĩrĩrio tondũ no nginya kũrĩgĩa kĩhoto. No rĩu rĩrĩa andũ matuire matigaigue kĩhoto, matigathĩkĩra honge cia thirikari, tondũ ũngĩrora rĩrĩa gwathiagwo debate na mbere, andũ nĩ moragio matũkĩrora makaimĩra nĩ ũgetĩkĩra. Rĩu nĩ ndĩronire makiuga igoti ũrĩa rĩgũtua nĩ megwĩtĩkĩra. Na twaririkana 2017 no ĩgĩte ũguo, na igoti rĩkiuga nĩ rĩateanĩria gũthurwo kwa president witũ ũrĩa wĩho, na tũkĩrwo gĩcoke gĩthurano-inĩ. No we ndetĩkĩrie gũcoka gĩthurano-inĩ, na nĩ mũĩ bũrũri ũyũ harĩa twatwarĩtwo kinya gũkĩambia maũndũ maingĩ ma resist na kĩ na kĩ. Rĩu nĩ wega tuge rita rĩrĩ nĩ hĩndĩ ya gwĩkĩra bũrũri mbere, tondũ to nginya ng'ania akorwo no gwathana nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ na nĩ twĩtĩkĩtie na mwena tondũ niĩ ngwarĩria mwena wa Kenya Kwanza, ũrĩa igoti rĩgũtua nĩ tũkũrĩathĩkĩra, tondũ na party leader witũ na president elect, tondũ ti party leader, nĩ president elect, as per now nĩ aigĩte nĩ gwathĩkĩra igoti, na tũngĩkorwo bũrũri ũrathĩkĩra igoti no tũkorwo tũgĩka na maũndũ mathũkaga atĩ Njoroge ndakorwo mũborithi wa ndũgamia nĩguo ngari ici ingĩ cihĩtũke njage kũmwathĩkĩra. No ũrore anake kana chaos ĩrĩa ĩngĩkorwo kuo. Rĩu angĩkorwo IEBC yaiga ũũ twage kũmĩathĩkĩra, nĩ well nĩ ũkĩrĩ na kamweke ga gũthiĩ igoti-inĩ ningĩ wage gwathĩkĩra, bũrũri witũ gũkorwo na anake. Na hega statement ndonire karutwo tarĩ Friday, karĩa gatuĩkĩte andũ mathiĩ meterere matokeo harĩa Vigil. Vigil. Ĩyo nĩ ta njĩra ya gũtũra nĩ twambĩrĩria ũhoro ũrĩa wa ĩtarĩ wa Tear gas Mondays. Tondũ wĩra andũ atĩrĩrĩ, kũrĩa nĩ njanji na mawakiri maciraga. Andũ aya angĩ wamarehaga magoka gwĩka atĩ wagĩrĩirwo kwĩra andũ thiĩ mũrute wĩra, mwetere igoti rĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Yes. Reke twambe tũnyite mũndũ ũgwĩtwo Kuria wa Kikuyu ũgeni, nĩ akinya thĩinĩ wa studio citũ. Karibu sana Kuria, kũhana atĩa? Gũtirĩ ũru. Asante sana kuma kwĩrĩgana. Tũkiuge nĩ kahinda kanene no mũnenya nĩ agĩtũmenyereire wega. Kũrĩa gwitũ gũtirĩ ũru, no thayũ. Tũgetere bũrũri maũndũ marĩa mathiĩte. Anjĩre Wanjikũ kũrĩa arĩ atige wasiwasi, gũtigũthũka. Ona mũthenya wa ira nĩguo mũthuri ũngĩ ũrathekagia na njĩra haiya. Kumbe bũrũri no ũikare ũtarĩ president. President Kenyatta eho, president elect ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Raila Odinga, no na gũtarĩ kũratuo no bũrũri no ũrathiĩ na mbere na thayũ. Ũguo njuge kĩu nĩ kĩonereria kĩega mũno, na ũguo nĩguo tũngĩenda. Na njokerie mũno, of course, njokerie atetĩtwo ngatho tondũ ũguo Eddie arauga, Wanjikũ ti atĩ nĩwe ũcenjetie mũno. Wanjikũ ndangiumĩra aterĩtwo aumĩre. Koguo the moment, of course, kuona atĩ ona atongoria acio erĩ meho, ũrĩa ũtuĩtwo president elect, ũrĩa nake ũrauga nĩ ndonire haki yake enough, President Kenyatta ũrĩa wĩho, ũrĩa makoretwo makĩbehave na restraint ĩrĩa makoretwo meho na makĩhunjĩria andũ ao thayũ, nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na kĩo gĩtũmĩte na bũrũri witũ ũgĩe na stability, atĩ twĩna ihinda inene mũno kuma rĩrĩa twekire gĩthurano president ndarĩ anĩrwo, tũtirĩ twamenya no president, na ũkona bũrũri no mũhoreru na ũikarĩte na thayũ, biacara citũ nĩ irathiĩ na mbere wega. Ngauga ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, atĩ ona kũngĩkorwo hau harĩa tũthiĩte na mbere tũthiĩ ũguo. Na njokerie, of course, nginya Mheshimiwa Prime Minister ngatho atĩ onire handũ ha kwĩra andũ ake marũrũngane, nĩ tondũ nĩ arĩ na power ya kwĩra andũ ĩhĩ nĩ twarega gĩthurano kĩu tumĩre bara, akiuga ĩhĩ ũguo tiwe gwĩka, akĩmera mathiĩ igoti-inĩ na gũkĩhorera mũno. Ũguo mbona Eddie auga na ndĩmũcokerie ngatho and congratulations to him, ahonokire ciarera kũrĩa kũgwĩtwo Nyathũna. Ciarera nĩ gũthurwo kura nyingĩ. No ngamũ congratulate mũno makĩria, ũrĩa arutĩte nĩ mwega. Na athiĩ na mbere ũguo. Koguo ithuĩ tuge kĩrĩa twĩ nakĩo bata mũno nĩ atĩ rĩu bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũronire nginya Africa ng'ima rĩu gũkĩte majaji maimĩte mabũrũri 11 nĩgetha moke mone ĩ Kenya nĩ atĩa mũhotaga gwĩka atĩ magathiĩ gĩthurano, petition ĩgabairwo, ĩgakorwo ĩna ũira. Na gĩthurano kĩgima gĩa president gĩgateanĩrio. Ũndũ ũcio, it was the first in Africa and the second in the world. Koguo andũ nĩ mokĩte mũno kũrora democracy ĩno ya Kenya rĩ, ĩno ĩmacuĩte ũguo rĩ, nĩ atĩa mekaga. Koguo ona ithuĩ no kĩonereria kĩega mũno, and especially our Supreme Court judges nĩ monanĩtie atĩ they are above board, atĩ ona no ũgerie kũgeria kũ intimidate aya angĩ a IEBC na kũrĩa kũngĩ, no magoti maitũ ũngĩthiĩ wĩna ũira enough, nĩ megũgũthikĩrĩria. No ũngĩthiĩ ũtarĩ na ũira, twanona 2013 magĩteanĩria petition, 2017 magetĩkĩria petition na gĩthurano gĩgacokerwo. Koguo nĩ andũ monanĩtie atĩ nĩ above board, above reproach, na ona ihinda rĩrĩ nĩ tũrona atĩ haki nĩ gwĩkĩka kwĩ mwananchi wa kawaida, haki ĩkĩke kwĩ Mheshimiwa William Ruto, na haki ĩkĩke kwĩ Mheshimiwa Raila Odinga, na bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Na ũguo bwana Eddie auga atĩ andũ a Kenya kĩrĩa tũngĩtĩkĩra nĩ tũmathaithe metĩkĩre mũno mũno atĩ gũtĩĩa watho wa igoti, na igoti rĩa Supreme Court nĩrĩo final, na ũrĩa rĩgũtua nĩguo gũgũthiĩ na mbere. Reke tuone kĩrĩa gĩgũciarwo kũ. Okay. Tũrĩ o hau, mwendũ gwĩtwo Kuria wa Kikuyu, nĩ gũkoretwo na mĩario ĩkoretwo kuo ya ũrĩa gĩthurano kĩairwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. In fact, thĩinĩ wa igoti rĩa Supreme Court, ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩraugĩte ũtari wa kura ũcokerwo kaunti-inĩ ithathatũ iria i Mount Kenya, ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Rift Valley. Hihi mwena waku, kuma harĩa ũrũgamĩte we, gĩthurano gĩkĩ wakĩonire na njĩra ĩhana atĩa? Well, gĩthurano gĩkĩ generally nĩ kĩonekire nĩ kĩrarĩ na ũhoro. Ũririkane tuga atĩ gĩthurano ti one day event, it is a process. Koguo kuma ũhoro ũrĩa kũrĩ procurement, ũhoro wĩgiĩ gũthomithia andũ, of which IEBC hau no njuge mũno nĩ yagũire, tondũ tũtionire civic education ũrĩa twanakorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩmwe gĩatũmire, but at least ũhoro nĩ ũhoro wa political parties nĩ ciabangĩtwo wega, gũgĩkwo campaign ciarĩ na thayũ mũno, gũtiarĩ ngahĩha, gũtiarĩ njũkĩrĩra, na nĩkĩo ũrakora atĩ o mũndũ nĩ ahotaga gũthiĩ ngome iria ingĩ. Ũkona mũndũ ta Raila Odinga gũkũ Mount Kenya nĩ onire kura iria atarĩ ona kuma history yake. Mũndũ gwĩtwo William Ruto agakorwo agĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo stronghold cia Raila Odinga na agathurwo agetĩkĩrĩka. Raila the same Mount Kenya, agathiĩ Rift Valley. Koguo nĩ campaign ciakoretwo igĩthiĩ na mbere njĩra na njĩra nene. Campaign igĩũka igĩthira, tũgĩthiĩ gĩthurano, andũ makĩyumĩria, onokorwo turnout yakĩrĩ njega mũno, na hau hagĩkorwo hega, the process ĩgĩthiĩ wega, gũkĩgĩa na ũgitĩri, gũtiarĩ na incidents nyingĩ mũno. Rĩu thĩna tũrona warĩ ũhoro wa kũrelay na gũtara maumĩrĩra, na kĩrĩa kĩho ona ti ũici, tondũ rĩu thĩna wa gatiba gaitũ he kĩndũ gĩtagwo irregularities, atĩ angĩkorwo no kuoneke he mathenya marĩ kuo ma watho thĩinĩ wa gĩthurano kĩu, na gũkorwo kwĩna ũira mũiganu, tondũ nĩ ũronire Supreme Court nĩ ĩrarehire nine issues. Na ngwĩra mũno bwana Njoroge, kĩrĩa kĩrarehire thĩna mũno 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 nĩ atĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya competition nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno. Ta rĩu ngĩrora ona mawĩra marĩa mothe marutĩtwo na campaign ĩrĩa yekirwo, mĩcemanio ĩrĩa yekirwo, atĩ ona gwĩkĩtwo ũguo wothe, difference ya presidential candidate between ũrĩa watangathirwo atĩ nĩ ahotana na ũyũ watangathirwo e namba 2 yarĩ kura 200,000. Bũrũri wa Kenya gũkorwo ĩ bũrũri wothe, ituri ciothe, kura 200,000 nĩ kuonania competition ĩyo it was so so tight. Rĩu mũndũ ũmwe angĩikara one ũguo, arore haha one he irregularities, akona nĩ mate he kaũndũ angĩũka a bridge gap ĩyo. Na nĩ ũronire Supreme Court yathiĩ ũguo, marathikĩrĩria mĩena yothe, na njĩra mũthikĩrĩria tondũ nĩ ararigwo hĩ thikũ ici 14 rĩ no ciganĩte mũno gũthikĩrĩria cira ũyũ na gũtua. Ndera njĩre mũthikĩrĩria, kuma rĩrĩa cira ũyũ wabairirwo last week on Monday, ũririkane kuma Tuesday ĩyo majaji mothe, submission iria ciothe ciatwaragwo na makotoni, immediately ĩkĩreceive ũguo, the next step ciatwaragwo kwĩ majaji mau. Koguo majaji maya ti atĩ nĩ hĩndĩ mekwambĩrĩria gũthikĩrĩria cira, nĩ mathomete ma petition mau mothe, magathoma counter accusations. Koguo already mena structure ya ũrĩa gũthiĩte na cira ũrĩa kũhana. Koguo tu wiki ĩno no ya marũya mawakiri, na kĩo raiguire ya maheo mathaa 3, angĩ mathaa 2, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere kũmathikĩrĩria, nĩgetha by next week on Monday makorwo marĩkĩtie gũtua itua rĩao. Na kĩrĩa ndĩ na ma nakĩo nĩ atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩ fair, na of course kũgĩe na ũira. Angĩkorwo he ũici kana discrepancies ciarĩ kuo, gĩthurano kĩu gĩteanĩrio. No angĩkorwo ũici ũcio kana discrepancies icio citiganĩte kũgarũrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano, na bwana Edi nĩ egũkwĩrĩte grounds iria maigĩte makoria ciũria, ĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ nĩ gĩatabanĩrio kũringana na watho, ĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ nĩ gĩatarirwo ũrĩa kwagati, ĩ iria form 34A ciataragwo kũrĩa polling station rĩ, no cio ciathire kũrĩa gũgwĩtwo portal, public portal, na tu hagoka ũndũ ũngĩ atĩ harĩa andũ marĩ kũu gatagatĩ-inĩ, fomu yaikio kũrĩa Nyathona kwa Endi ĩkanyitĩrwo rĩera-inĩ, ĩkeherio, ĩgacenjio access ĩyo rĩ kũrorwo. Andũ aya kũratuĩka mekuo a Venezuela rĩ, nĩ marĩ na hinya ũcio? Na angĩkorwo nĩ macenjirie rĩ, macenjirie makĩenda gũteithia AD kana makĩenda kũhatĩrĩria kũria? Ciũria icio korwo no cihote gũcokio wega, ũguo nĩguo tũngĩenda. Na actually ona mũingĩ witũ tũkwenda ũhoro ũyũ ũrĩke na ihenya, tũmenye angĩkorwo nĩ gũkindĩra ũhotani wa William Ruto ũkindĩrwo ehĩtithio, na angĩkorwo nĩ kũregana na gĩthurano kĩreganwo nakĩo, tũthiĩ gĩthurano kĩngĩ, andũ matue itua rĩao na bũrũri witũ ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Na njĩra nguhĩ mũno, tũkĩrora itĩ ici ingĩ, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, akoretwo akiuga atĩ ti ũhotani wa kĩama kĩa UDA, warĩ wĩici wabangĩtwo kwa ihinda. Hihi we ũrona atĩa? Well, nao matingiuga ũguo tondũ matiarĩ ciana, matiaiyagwo metoro, so again matingĩgeria kuga ũguo. Na tu ũngĩrora difference iria ciĩkuo cia itĩ-inĩ, of course kũndũ kũmwe kwarĩ na competition yarĩ igũrũ mũno, na of course UDA nayo nĩ yahotete, let's give credit where it's due, nĩ mahotete gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo euphoria. Euphoria tondũ manyitanaga marĩ othe, magathiĩ tũrongono kwa Edi, magatwara na senator, women rep, ũguo makonganĩrĩra ũrugarĩ. Koguo kĩũndũ kĩu rĩ, nĩ kĩahotire mũno kũhota kumĩria andũ na kũmonia atĩ nĩ ithuĩ twĩna numbers. Two, nĩ mahotete mũno gũkorwo magĩthiĩ macinani, ũgakompea ta rĩu gwitũ Kikuyu, nĩwonete mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ ahotete gũthiĩ matũra almost icagi ciothe. Raila nĩaimĩte okĩte nginya Kikuyu constituency ĩ yothe. Koguo it is good kuga atĩ mwana wĩkĩo ndamũthambia, nĩ mageretie mũno gũthiĩ matũra-inĩ. Koguo andũ aitũ, especially parliamentary ĩyo, andũ aitũ niĩ no njuge nĩ makomire kĩrathi. But for the presidential campaign, Azimio nĩ yageretie mũno gwĩka campaign, tondũ to gĩthurano njĩraga andũ gĩtiarĩ o Mount Kenya peke yake. Koguo kona kura iria maheirwo Mount Kenya, probably icio nĩ mahotire gũkorwo mena kona ingĩ mageretie. And actually gĩthurano gĩkĩ, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makiuga mũndũ wothe nĩ oĩ gĩthurano gĩkĩ, mũndũ ũrĩa warĩ ahote nĩ Raila Odinga. He had everything at his disposal. Rĩu gũtuĩka atĩ nĩ auga ĩhĩ nĩ araiyirwo, well, wakĩrio nganya nĩ mũndũ, no nginya wĩyũrie nĩkĩ kĩu ũtahotire gwĩka, tondũ ũngĩrora wega mũno, we nĩ athurĩtwo across country, no rĩu ũgakora kũrĩa ta rĩu gũkũ ũngĩkora William Ruto nĩ athuragwo na kĩndũ 70 80%, Rift Valley agakorwo nĩ athurwo 80%, ũgakora Raila kũrĩa Nyanza andũ ake maraumĩra 60%. Nona rĩu ĩgakorwo matiahotete kwĩra andũ ao meke atĩa? Maumĩre. Maumĩre. Koguo rĩu ndũngĩ blame mũndũ angĩkorwo andũ aku matinaumĩra rĩ, ndũngĩ blame mũndũ ũrĩa kwao kũngĩkumĩrio. Tũgĩcoka oro hau, mbona Ngwenda kũgweta kaũndũ kau ka Jeremiah Kioni, na nĩ secretary general mũnene wa Jubilee. Nĩ tũmũhete gĩtĩo, na no nyende Kioni wa tene acoke, ndagathiĩ kwĩragwo ũngĩkorwo wĩ mũrakaru ndũkanandĩke marũa, na ũngĩkorwo wĩ mũkenu ndũkaneranĩre kĩndũ. Nĩ aroneka ta araria na bitterness na akaria ũrĩa gũtarĩ, tondũ nĩ wega, tondũ rĩrĩa athurirwo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ 2017, andũ nĩ mamũkeneire nake agĩkenera gĩthurano kĩu, na kwĩ andũ ahotete eherie gĩtĩ-inĩ o hĩndĩ ĩyo. Rĩu wĩtĩkĩre rĩu andũ a gwake Ndaragwa na andũ a Kenya, Mount Kenya, maratuire itua mecũmba, na nĩ kũrakara mararakara, tondũ ona kwĩragwo ũtatigane atĩ nĩ atiga, nĩ akenda hihi gũka 2027. Andũ nĩ makaririkana mĩario ĩmwe araria ĩtarĩ yaho, tondũ kuga atĩ 40% ya aikia kura, ndari citihananagia kana numbers citihananagia. Mount Kenya nĩ tũimĩte more than 40%, na ngĩtĩkĩra ta rĩu nĩ kwao Nyandarua nĩ kũrathire itĩ igĩrĩ cia Jubilee, agĩrĩirwo kuga onacio cirarĩ njũru kana cirarĩ njega, ĩtwarie wa mwega ũcio mwega ũcio ta wa Muru. Muru. Na nĩ wega andũ metĩkĩre atĩ angĩkorwo nĩ marathiĩ inauguration cia magavana mao, na magavana mao mothe nĩ maretĩkĩria kũnyua muma 22, 21, marĩ na gavana 21, nĩ ma 20 nĩ maretĩkĩria, rĩu nĩ megũkinyia 22 hau 23, 20. 3, othe nĩ maranyuire muma. Gĩthurano kĩrĩa gĩekithirio nĩ IBC ĩno marahũra ma MP othe ao, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraiga, tondũ Raila nĩ yatuĩka nĩ airwo, ĩke twambe tũ decide ithuothe, nginya senator, nĩ tũtige gũkorwo na ũndũ ũrĩa twĩtaga ũhinga kana nĩ ũrenda kũrĩa keki na nĩ ũrenda gũtigia. Ĩ uge atĩ IBC ĩno nĩ njuru, na nĩ ĩramũheire ma MC marĩa maratira makiuga mena ma MC ya nĩ mena maseneta maya, mena ma MP maya, mena magavana maya, mena women rep aya. Angĩkorwo IBC no yekithirie gĩthurano kĩu kĩa gĩkĩ gĩa thiri, ĩno no IBC yekithirie gĩthurano gĩa presidential, ona icio cingĩtua korwo citingĩaga kadosari kamwe kana tũrĩa tũngĩ. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya mũrata wakwa, na nĩ mentor witũ wa kĩũteti, nĩ ambe atige kwaria na marakara, atuĩke sober, etĩkĩre atĩrĩrĩ, andũ a Kenya he njĩra ĩrĩa mageraga, na hihi tokorwo nĩ mahenirie mũthuri ũcio gwĩtwo Raila, makĩmwĩra mwena Mount Kenya, mamenye aikia kura. Aikia kura rita rĩrĩ ti wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩguo. We nĩwe meciria maku meciragia ũguo, no mũikia wa kura he ũrĩa eciragia. Yes. Kuona atĩ mĩario ĩrario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni, warora mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega, nĩ makoretwo makĩaria mũno kuma rĩrĩa gĩthurano gĩkĩ kana rĩrĩa makorirwo magwa. Inyuĩ inyuerĩ, ona mũndũ ũgwĩtwo Kuria warĩ o kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ, tũkĩamba kweherera mwena ũrĩa mũndũ acapotaga kana mwena ũrĩa mũndũ arĩ, he statement ĩrakorirwo ĩkĩrutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩhũngi wa kuma kũrĩa Kangĩma, na arauga atĩ mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria aya nĩ ya gũthũkĩria Mũgĩkũyũ na kuonania mbica njũru ya Mũgĩkũyũ o rĩrĩa arageria kwĩnjiridimu. Ĩ hihi nĩ Mũgĩkũyũ ũrageria gũthomithia mũteti waga gũthikĩrĩria ũrĩa tũrenda kuga kana ũrĩa tũrauga tũtirĩ hamwe, kana nĩ kura Mũgĩkũyũ ikirie na marakara? Niĩ nyambĩrĩrie nĩguo kũria kĩoerere. Tuge Mũgĩkũyũ rita rĩrĩ nĩ araikirie kura na araprove kabira iria ingĩ ũrĩa mamwĩciragia tiguo. Ũngĩrora gĩthurano kĩu rĩtwarĩ na Mũgĩkũyũ wetagwo Wahiga Mwaure, nĩ Mũgĩkũyũ Karĩma, no andũ a kĩrĩma matiaheire Mwaura, maheire mũndũ ũngĩ wa Rift Valley, na aya angĩ makĩhe Raila Odinga, tondũ Raila Odinga thĩinĩ wa kĩrĩma nĩonire kura ta 630,000 na kĩndũ hau ũguo, na Raila Odinga akĩona 3 point something million. Twĩna Mũgĩkũyũ witũ hau. Koguo nĩ wega na nĩ tũraheirwo gĩtĩo. Gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩratũmire Mũgĩkũyũ aheo gĩtĩo mũno, tondũ meciria tũtingĩhe mũndũ ũngĩ. Ona Ruto nĩ atindaga akĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ona statement ndirikana yarutirwo nĩ Kalonzo Musyoka, akĩrwo, "We ndũgecirie atĩ Agĩkũyũ nĩ makwendete gũkĩra Uhuru, atĩ nĩ magakũhe kura." Nĩ ngwĩciria gakũrĩa rĩa kũririkana mĩario ĩkĩario nĩ Kalonzo Musyoka mũcemanio ũmwe wa kĩũteti. Mũgĩkũyũ nĩ aronanirie nĩ mũndũ ũteyendete, nĩ mũndũ ũroraga issue, tondũ gĩthurano gĩkĩ andũ matinarora ũkabira, mararorire issue iria mũramarehera at hand. Na tuge mũndũ ũrĩa ũngĩkiuga Mũgĩkũyũ nĩ ahĩtirie, no akorwo akĩhĩtĩria Agĩkũyũ othe, tondũ ĩyo nĩyo yarĩ decision yao. Ona gĩthurano gĩkĩ gĩgĩtuĩka nĩ gĩateanĩrio, gĩtuĩke nĩ tũgũcoka irebe-inĩ, no mekuona Mũgĩkũyũ ũrĩa egwĩka. Koguo na kĩrĩa magĩrĩirwo gwĩka nĩ metĩkĩra. Gwĩtĩkĩra nĩ gũtũmaga mũndũ ahone na maige nĩma nĩ twahĩtirie, nĩma tũtiathiaga ground. No menye andũ aya no mandĩkĩrwo marũa nĩ gavana wa ũrĩa mũthure rĩu wa Murang'a, akĩmwĩra situation ĩyo nĩyo ĩno na nĩguo ĩrĩa kwĩyumĩrĩria. No menaga mũthamaki ĩhĩ ũguo ũguo ũcio tiguo araiga nĩ ti nĩ ti muoni, no ũyũ nĩ okĩte ground. Rĩu nĩ hĩndĩ maramenyire nĩ wega ũgĩthiĩ kwaria maũndũ ũgakorwo nĩ ũnyitanĩire na andũ a kũrĩa gwaku thĩ, ũgakorwo nĩ mũraranĩria nao, tondũ nĩ mamuonire na ballot. Tondũ Mũgĩkũyũ kĩrĩa ndĩronire atuire itua na agĩkira na ndararia. Ona ti nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũmunjuga rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ aimire gĩthurano-inĩ, rĩu ararora ũrĩa gũthomithia ciana ciake, ũrĩa kuona mũtu wake wa kũrĩa, ũrĩa gũthi maũndũ megũthiĩ na mbere. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũramaikaria hau gĩthurano. Andũ aingĩ kana bũrũri wothe nĩ umĩte gĩthurano-inĩ, nĩ ithuĩ tũramacokeria ndeto nyingĩ, tondũ nĩ bũrũri andũ marenda ũthiĩ na mbere. Okay, Kuria wa Kikuyu. Yes, nĩ hega, but for the first time nĩ ngũdifa na Mheshimiwa Eddie. Njuge atĩ thĩinĩ wa gĩthurano Mũgĩkũyũ athuranaga nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Athuranaga nĩ ũndũ wa gũkorwo endete hihi mũndũ mũno, kana tu akorwo amenete mũndũ mũno, kana wa gatatũ ũmwenderie mwĩhoko. Na njuge wega mũno andũ a UDA, of course matongoretio nĩ Mheshimiwa William Ruto, nĩ marĩ kuo gĩthurano gĩa 2013 na makĩona atĩ gũkũ Mount Kenya tũmĩrire na njĩra nene mũno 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 nĩ gũkorwo twendete mũgathe Uhuru wa Kenyatta, na tu tũgakorwo tũmenete mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Koguo maũndũ mau merĩ nĩ matũmire Mũgĩkũyũ wothe aumĩre. In 2017 rĩu nake rĩu tũgĩcokera o ũguo, na 2022 William Ruto arohĩga mũno, aramenya nĩgetha ũingĩre ngoro-inĩ cia Mũgĩkũyũ, andũ aya matingĩnyenda gũkĩra ũrĩa mendete mũtongoria wao. Koguo magĩũka na machinery yarĩ nene mũno ya propaganda machinery. Ũguo ũrauga atĩ maumĩrire gũthurana na marakara, tondũ monetio mathĩna mao mothe thũ number one nĩ Uhuru wa Kenyatta. Na Mount Kenya nĩkĩo ũrakora nginya mũtongoria ũrarĩ mwega, nginya ta kũrĩa Jude Jomo, mũtongoria ũratigĩrĩra mwana wothe wa primary kũu nĩ ararĩaga irio na ciringi 15, o aciari acio maraumĩraga mamũingate nja, ti tondũ ndarutĩte wĩra, no nĩ tondũ ena association na President Uhuru wa Kenyatta. Kũrakorwo nĩ gwaitirwo success kana campaign yarĩ nene mũno ya rũmena na kũnyũrũria kĩndũ gĩothe, by the way, kĩrarĩ associated na Uhuru wa Kenyatta, no kũgwa kĩngĩragũire. Ũndũ funny, siasa icio irarĩ ho cia Mount Kenya ndonire ciĩ funny mũno, atĩ andũ marapreferaga kaba ũkorwo ũgwetithanio na Raila. Gũkĩra ũgwetithanio na Uhuru. Na nĩkĩo ũrona marakara ti atĩ andũ acio othe. Ndũngĩnjĩra atĩ andũ a UDA nĩ ega mũno. Ta rĩu ona tũrakoria andũ marathuraga mũmbunge ta rĩu wa Kiambu, matiramwĩrĩtwo, maramũmenyire marĩkia kũmũcagũra, tondũ nĩguokire kĩũndũ atĩ anything associated na Jubilee nĩ kĩũru, anything associated na president nĩ kĩũru. No kĩndũ gĩothe, ona mũndũ wĩna kũgũrũ kwa mũtĩ no akorwo e thĩinĩ wa UDA Mount Kenya, akoneka nĩwe ũrarĩ savior. Na niĩ rĩu kĩrĩa ngĩngiuma ona haha tũkinyĩte Supreme Court, nĩguo na ingĩenda gũthaitha President Uhuru wa Kenyatta, ndĩmwĩre nĩ ũrutĩire andũ a Gĩkũyũ wĩra-inĩ mũno, na ũrekaga ũguo kũmonereria nĩ kũmenda. Rĩu he handũ hakinyaga rĩu nĩgetha onawe wĩthambe moko, ye ndagatinde akĩoneka ta ena ũndũ mũnene mũno. Etĩkĩre oguo nĩ Supreme Court ĩyo nĩ ona ingiuga ona yateanĩria gĩthurano, rĩu we eherere andũ a Mount Kenya metĩkĩrio, mathure mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, tondũ kĩrĩa Uhuru onete, maikare mĩaka 5. Actually, onaguo tũngĩenda mũno maikare mĩaka 5 nĩgetha makorwo makĩmenya gĩkĩ Uhuru onete rĩ nĩkĩ, ĩndĩ akoneke ta arahinyĩrĩria mũno. Twĩtĩkĩre nĩgetha ũrĩrĩ ũcio mararire rĩ, tũmathaithe na tũmathuthĩre maũkomere, nĩgetha mĩaka 5 rĩ, tũgacoka haha na Eddie tũranie harĩ ũndũ Uhuru onete kana arĩ na maũndũ make. Nĩngwenda ngwenda kũregana na Kuria for the first time, na nĩ wega na Kuria nĩ ngwĩraga nĩ mũrũmĩrĩri wa PCA, na andũ nĩ maragia ũhoro wa ma ĩĩ kũringana na ũhoro wa kanitha. Nĩ wega kwĩra na ũhoro wa ma ithuĩ na Mount Kenya, na nĩkuo nyumĩte, na ndirĩ na apology gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Twĩ gĩtĩo na president witũ, ona ũmũthĩ ũyũ twĩ gĩtĩo nake mũno, na nĩ tũmũhete gĩtĩo na nĩ tũmwendete, na nĩkĩo twamũthurire maita matatũ, ĩndĩ kũmwenda na kũmũhe gĩtĩo na tũkĩmwĩkĩra campaign. Ona rĩu tũtimũnyararĩte kana tũkamwagĩra gĩtĩo, no president witũ na nĩ mũtongoria witũ. No gĩthurano gĩkĩ hatirĩ handũ president arĩ ballot-inĩ, koguo ithuĩ tũtingĩrathire atĩ kũmũmenereria kana kĩ, tondũ ithuĩ tũraroraga mĩaka ĩno ĩngĩ 5 ĩgũka. Hihi kĩndũ tũngiuga nĩ twareganire nĩ wetĩkio, nĩ woni wake wa kuga president ũyũ nĩwe ingĩenda atuĩke. Ithuĩ tũmwĩre ũheagwo ta rĩu niĩ ndĩrathiĩ mĩaka 10 kũrĩa Nyathuna, okorwo nĩ ngũthiĩ na mbere, andũ a Nyathuna nĩ magatua, na okorwo ndigũthiĩ na mbere, ndingĩmera werai haha, tondũ nao nĩ moĩ magĩthura he kĩrĩa monete. Ndĩmwĩre thaa ici kuria na ngũconfirmĩre thaa ici, na ũthiĩ nginya kũrĩa kwanyu Karai, nginya kũrĩa Kandengwa guothe, andũ acio kũu kwanyu mahete president gĩtĩo biũ, tondũ gĩthurano gĩkĩ ndararĩ ho. Koguo hatirĩ mũndũ tũranyararire ta president, hatirĩ andũ ake tũrahũraga. Kĩrĩa tũramwĩraga, andũ mahana ũũ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ product ĩno ũratũrehera, tondũ thĩna ũrĩ ho rĩ, ũmenye kuria aya na kuria marĩ ho 2017 nĩo matwĩrire ũru wa mũndũ maratũreheire na magĩtũthũkĩria mũno mũno, magĩtwĩra nĩ mũru, no matinoka gũtwĩra atĩrĩrĩ agĩrĩire haha. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, matinatwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nake president elect ũrĩa tũhete gĩtĩo rĩ, mahĩtia make nĩ maya, ĩ tondũ andũ nĩ ogi. Ta rĩu Kisiye ingĩthiĩ ngiuga wĩ mũru, wĩ mũru, no nginya rĩrĩa ningĩ ngatũgũtwara kũrĩ andũ njuge nĩ wagĩrĩire haha. Na rĩu andũ a Gĩkũyũ kĩrĩa marekire rĩ, one kĩrĩko maraigire, tondũ nĩ maiguire niĩ mahĩtia marĩa ingiuga Gĩkũyũ mekĩte rĩ, nĩ gwathĩka, tondũ nĩ merirwo atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩkia yakwa 10, yakwa ya 10 nganengera ũyũ. No ũguo nĩguo marahingirie, na hatirĩ andũ maramenyire president, marekire mĩario yake, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mamwĩhokire na makĩmwĩtĩkia. Rĩu koguo rĩ, tio mena mahĩtia kuria, nĩ gĩtĩo mena kĩngĩ gĩa president kuga mĩario yake ĩrĩa watwĩrire, ĩyo nĩyo yaikarire ngoro, na tondũ ũcio nĩguo warĩ mwario wa mbere kuria noguo andũ a Gĩkũyũ ĩkwĩre. Na nĩ ndĩrakũra ndĩ haha, aya ndĩramera ndĩ haha na ngera andũ na acio maratũhũra, ngamera Mũgĩkũyũ ĩno nĩyo njĩra arorete. No igua ũrĩa nderire kuria nĩ acokera ciugo ici. President ĩngĩkire ta mweri wa Gĩbaki eherere, na no wega acongratulate mũthuri ũyũ nĩ mũthure, na nĩ wega nĩ tuonete atĩrĩrĩ, o ũrĩa president elect nĩ ateithĩirie prime minister 27 207 akagĩa gĩtĩ gĩa prime minister, nĩ twĩtĩkĩtie, tondũ nona marĩ erĩ nĩ mararemirwo. Nĩ ateithĩirie president witũ 2013 agatuĩka president, tondũ nona e wika aya me against we nĩ ahotire kuona kura icio. Na kĩrĩa kĩrangenia Kissinger rĩ, thĩinĩ wa ciro ground ici 9 rĩ, matirĩ maregana na namba iria ciatangathirwo, no maretĩkania nacio. Koguo mwĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, William Ruto the president elect, mumwĩte ũguo tondũ nĩ president elect, watho igoti rĩtarĩ rĩratua ũndũ ũngĩ, nĩ ahotaga kwarĩria andũ na makamũigua, na ti propaganda twendirie. Ithuĩ twendirie andũ atĩrĩrĩ, nĩ tũramenya mwĩna mathĩna maingĩ, tũgũka na mũtaratara ũyũ wa economy ũretwo bottom up, andũ makĩũgũra. Ĩyo nĩ propaganda ĩrĩkũ? Tondũ hatirĩ andũ twoigaga atĩrĩrĩ atĩ Uhuru nĩ mũru na haha, hatirĩ andũ twoigire atĩrĩ andũ a Jubilee nĩ ũru na haha. Ithuĩ tũkire na mũtaratara Inyuĩ kĩrĩa mũraremwo nĩ gwĩbanga gũkara- Mũkĩendia manifesto. Yes, inyuĩ muokire na ũndũ wa kuga 6,000, mũgĩcoka ningĩ in between mũgĩtigana na ũhoro ũcio ĩrĩa muonire ndũngĩhotekeka. Ta rĩu ũngĩũrio mũtaratara wa Azimio ĩyo na mwĩna guo thaa ici, ndũngĩhota kũũtarĩria tondũ mũtirĩ naguo. Ithuĩ twĩ naguo na nĩguo andũ maragũrio. Koguo mũtigathiĩ kũhenia andũ a kũrĩa gwitũ tondũ nĩ andũ ega atĩ maĩ na nĩ propaganda. Ĩhĩ, ithuĩ nĩ twĩna gĩtĩo na statement ĩyo ĩthiĩ ĩkĩrĩte ngoro-inĩ na athikĩrĩria itũ mamenye twĩna gĩtĩo mũno na president na tũmũhete gĩtĩo ona rĩu oka na ĩkorwo na ritaya tũrĩmũheaga gĩtĩo ta president witũ wa kana, na gĩtĩo kĩrĩa twahete Mwai wa Kibaki na kĩrĩa twahete Jomo nokĩo enakĩo na thaa ici ũmwĩre ũguo okorwo mwagĩ kwa Jubilee hau nĩho tũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kuria wa Gĩkũyũ, o mĩario yahutio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Idi, nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marauga ũguo kuma Rigathĩ wa Gachagua, atongoria a kĩrĩma. Mũthamaki nĩ witũ, nĩ mwana witũ, nĩ tũmwendete, tiga no harĩa atũgeria njĩra ĩrĩa tũtagĩrĩire. 2017 nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marũgamire kĩng'ang'a-inĩ na makiuga ũtheri, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Raila ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria, ndakinyanĩirie ikĩro, nĩ mũndũ wa bunjo, maũndũ ta macio, na akĩaria mĩario mĩingĩ mũno makĩria. Ndũkuona haha tarĩ hareheragwo mwimbo wa kujidunga hauna pole? Hauna pole. Ndĩrenda o ũguo Mheshimiwa Ndiaiga, ta rĩu deputy president mũthuri twendete ti William Ruto nĩ augĩte wega mũno atĩ we nĩwe watuire mũndũ gwĩtwo Raila Odinga prime minister. Na ũngĩthikĩrĩria mĩthako ya mĩario ĩrĩa William Ruto aragia 2007, aigaga East Africa na Africa yothe gũtirĩ mũtongoria njamba, mũtongoria wĩna kĩoneki, mwendi andũ ta Raila Odinga. Na thaa ici nĩwe araigaga ule mzee wa kitendawili. Koguo thĩinĩ wa siasa nĩ kũrĩ interest na siasa, nĩgetha rĩu ũhote gwĩka atĩ endi no nginya ndĩmũmenererie na nyonanie niĩ nĩ niĩ mwega. Gũkũ haha no tuge nĩ interest. That was interest, na nĩkĩo Uhuru aragia ũguo tondũ we nĩendaga gĩtĩ, na nĩkĩo twaugaga ithuĩ twathũraga Raila hĩndĩ ĩyo ti tondũ wa kũmũmena, no nĩ tondũ o hĩndĩ tũrambicana na mũndũ witũ. Twarĩ na Moi wa Kibaki na Raila Odinga mwena ũrĩa, koguo hatirĩ ũndũ tũngĩendirie Raila na twarĩ na mwana witũ ũgwĩtwo Moi wa Kibaki. Koguo no nginya tũngĩonanirie atĩ mũndũ ũrĩa mũũru biũ nĩ Raila na mũndũ ũrĩa mwega biũ nĩ Moi wa Kibaki. Tũgĩcokera ũguo 2013 na 2017. Na nĩ ũraririkana ona 2013 makĩnyitana Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Raila, deputy president William Ruto, ũmenye makoretwo maima mĩena ngũrani, no manyitana marĩ erĩ nĩ makorirwo mena njĩra ya kũnyitithania na kuonania atĩ mũndũ ũrĩa mwega wa gũtũtwara mbere nĩ mũndũ ũgwĩtwo, manyitane marĩ erĩ. Koguo sometime nĩ tũnyitithanagia ũguo tũgakorwo twĩna kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa interest iria twĩ nacio, atĩ rita rĩrĩ tũgũ support William Ruto tondũ nĩwe ũroneka ta angĩnyita interest citũ acitware na mbere. That is how we want. Nĩguo tũrĩkĩrie kĩndũ ngĩra kakũria rĩ na amenye ũmũthĩ rĩ ĩyo amenye ũmũthĩ nĩ mũgĩkũyũ wa irio ũngĩkona gĩtheri gĩkĩahĩa, ũmenye he makara mekũhete nĩguo kĩhĩe gĩtheri. Mũkwamba mũnyitĩrĩre hau, nĩ tũkuongerera ndagĩka cigana ũna. Twambe tũthomerwo mohoro. Mũthikĩrĩria, nĩ thaa 3. Mũndũ ũgwĩtwo Macaria wa Maine haha nĩguo atũmenyithie bũrũri naguo wĩikarĩte na njĩra ĩhana atĩa. Yo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eddie Kinyanjui kuma kũrĩa mwena wa Nyathũ na ũndũ ũmwe na Kuria wa Kikuyu tũkĩrora maũndũ matiganĩte. Karibu sana mũthikĩrĩria, ririkana gũtũrũmĩrĩra kũrĩa rũrenda-inĩ rwa Facebook, twĩ live mwena ũcio. Page itũ nĩ Muoroto FM, page yakwa nĩ Njoroge wa Kimani, kana page ya Kisija nĩ kũrĩa at Kisija, Henry Kisija, ũkorwo ũkĩmũrũmĩrĩra na nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria. Ndũmĩrĩri ciaku nacio no ũndũmĩre kũgerera 23248 na nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma ũrĩa ũkorwo ũtũmĩte o ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri iria ũgũkorwo ũtũikĩire. Karibuni sana, tũcokererie ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ, rĩa gatatũ na rĩa mũthia. Thengiũ mũno bwana Njoroge. Na tũgĩcokereria gĩthurano nĩ kĩraikarire ũrĩa kĩraikarire. Kĩrĩma kĩerekeire na kũ rĩu? Ndiũĩ kana nĩ kũrio kwambĩrĩria, no rĩ niĩ ũrĩa njũĩ rĩ, kĩrĩma kĩrĩa mearorete rĩ, magĩikĩria William Ruto president elect, he maũndũ marĩa merĩire, mũno mũno tondũ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩra focus ya agenda ya economy, na nĩ mena mwĩhoko mũnene mũno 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 gũkũriũkia economy, okorwo nĩ ta ũrĩa kũraragĩrĩrio ũhoro wa macani, na ũmenye kĩndũ kĩmwe gĩakĩririe nganya timu ĩno ya Azimio ya Akuria, matiũĩ nyamũ ici twĩtĩkaga economic forums nĩ ciateithĩrĩirie mũno. Na he maũndũ marĩa kĩrĩa ma maũndũ mao mekĩrirwo. Thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩroka, nĩkĩo ndĩrakwĩra rĩu twetereire president elect ehĩtithio na mbunge ĩhingũrwo nĩguo tũthondeke kĩndũ gĩtagwo CIDP. Ĩ maũndũ marĩa twaigire ta thirikari ya Kenya Kwanza rĩ, tũmekĩre mũtaratara-inĩ, tondũ kĩrĩma kũu nĩguo kĩerekeire. Na ũmenye no wega kĩrĩma tũkĩrĩ na mũndũ mũnene thirikari-inĩ namba 2 nĩwe Rigathĩ. Koguo no tuge maũndũ maitũ nĩ maroretwo na nĩ megũthiĩ maroretwo. Na ũngĩrora nĩ tũrakĩingĩririe ambunge aingĩ arĩa megũtũma tũkorwo na kinya kamĩtĩ-inĩ cia mbunge, na ũmenye mbunge nĩkuo maũndũ ma budget na kĩ mahĩtũkagĩrio. Koguo kĩrĩma kĩna mwĩhoko na maũndũ marĩa maigire nĩ megwĩkwo, tondũ kĩrĩma ũngĩmathondekera maũndũ mao ma uchumi kana ma kĩbiacara, atĩ mũndũ ũcio ndarabatara gũka gũkũhoya kana kĩ, arabatara okorwo nĩ arĩma mũcere wake wa kuma kũrĩa ngurubani na Kĩrĩnyaga, nĩ ũrona market wega. Mũndũ ũrĩa wende gũkũririe ndania na matumbĩ kũrĩa gwitũ Kabete na Nyathũ na Kiambu yothe, nĩ arahota kũmendia. Mau nĩmo maũndũ makoragwo mena bata mũno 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 ĩ thĩinĩ wa kĩrĩma, tondũ o nĩ maramenya atĩrĩrĩ, wamahingũrĩra mĩeke ya kũruta wĩra, nĩ aruti a wĩra na mekĩo kĩu nĩkĩo tondũ tũngĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩndũ kĩrĩa kĩhutagia mũndũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Rĩu tũngĩhota kũmateithĩria maũndũ mau na ndĩmere ona korwo thirikari ĩno nĩ ĩhĩtithĩtio rĩngĩ, ona mũtu nĩ ũngĩũkĩte thĩ, nĩ kũngĩkĩrĩtwo mĩtaratara ya gũtũma maũndũ mau nĩ moka thĩ, tondũ mau nĩmo maratũmire ũguo kuya kuga nĩ propaganda. Ti propaganda. Aca. Ũcio nĩguo ũndũ ũreragwo tuhei mweke, nĩ tũkũgeria kũnyihanyihia mathĩna maya mekuo. Kũhota gũcokia mũtu thĩ. Ĩyo ti propaganda. Mũtu wĩ goro. Na kũrĩa nĩ gwĩtĩkĩra nĩ igũrũ harĩa ũtarĩ wakinya. Rĩu tũngĩhota gũthiĩ tũthondekeire andũ aitũ a kĩrĩma mwena ũcio, nĩ mekũgĩa na mwĩhoko na thirikari ĩno, na nĩ mekũhota ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkamahe kura rĩngĩ, yes. Kuria kũringana nawe ũkĩrororo na kĩrĩma kĩrorete nako? Wa mbere kĩrĩma kĩ handũ heho. Wa mbere tũtirĩ na mũtongoria, tũrakĩregire ũrĩa ũrakĩrĩ ho. Na no hega tondũ tũrakĩrwo no ituĩka. Na ituĩka nĩ rĩũkaga rĩmwe kũguna na rĩngĩ gũka na mbara. Rĩu tũkĩhope atĩ ihinda rĩrĩ tũkiuge President Uhuru nĩwe ũrarĩ wrong, na AD nĩo mararĩ right, na tũmacokerie ngatho. Tũronire athuri a matathi a Matura Nguru, a Ndindi Nyoro na Moses Kuria, na maragĩtongoria kĩrĩma wega mũno. Na rĩu ihinda nĩ rĩega, rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũkĩmerorere na tũkĩmahe support, tondũ rĩu Wanjikũ araugire ũguo nĩguo ekwenda. Na rĩu handũ ha maũndũ maingĩ, ithuĩ tũgũkiuga o ũguo aratuire itua, twĩtĩkĩre gũkĩrutithania nao wĩra, tũkĩone hihi kana nĩ megũteithĩka. No ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ kuma deputy president akĩanĩrĩrwo atĩ nĩwe ũrahotanire, mũtu ndũrĩ ũragwa na andũ no metereire ũgwe. Mawĩra anake matirĩ marona, tondũ twerĩtwo anake othe matarĩ wĩra nĩ mekuona wĩra. Tukĩrwo mama mboga othe tũrĩ kũ mboga tondũ magagĩkorwo maigĩirwo mbucĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma bata mũno ma gũkenia mũingĩ. Na nĩ wega mũno, tondũ angĩkorwo maũndũ mau no mahote marĩa twerĩirwo kũrĩa campaign no mahote gwĩkĩka, nĩ ndĩrona bũrũri ũgakorwo wĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, bũrũri wa magegania. Actually, ona angĩkorwo maũndũ marĩa mothe William Ruto atwĩrĩire no ahote kũhingia, ngwĩciria ona no tũcenjie gatiba tũmwĩre atwathe tene na tene, tondũ nĩ aragia ndeto njega mũno cia ũrĩa gũtagakorwo kwĩna mĩgiĩko, cia ũrĩa gũtagakorwo kwĩna thĩna. Na no igua Edi nĩ atwĩra mathĩna maya mothe twĩnamo tondũ ndarĩ arehĩtithio. Ngwĩciria ehĩtithio ona mbura nĩ ĩkura na maũndũ maingĩ marĩa mabatiĩ gũtũtwara na mbere. Nĩekwenda acoke mũtaratara-inĩ, nĩekwenda acoke mũtaratara-inĩ. Ũtanamucokeria rĩ, subsidy ya ngima yeheririo thikũ itathirĩte. Njoki ĩgathiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ atĩ gwatuĩkire ambatia bei marĩa hurumbarũ. One ĩyo na rĩu reality ĩyo nĩ kwambia gũcinki wega mũno, tondũ President Kenyatta he ũndũ augire mũno atĩ kũhoya kura na rĩu gwathana kana gũtongoria nĩ maũndũ merĩ tofauti mũno. Twendithĩrie mũno atĩ William Ruto korwo nĩwe, na ndĩmwĩre ona ũrĩa wothe, ona William Ruto kana Raila, o ũrĩa ũngĩnengerwo bũrũri, ndagĩcirie nĩ ũhoro mũhũthũ mũno. One, subsidy ĩno tũkoretwo twĩnayo ya maguta, President Kenyatta amĩhurutĩte almost now 2 years now, na maguta marĩa tũragũra thaa ici, korwo subsidy ĩyo no yeherio, tũngĩgũra maguta ciringi 200. Ũmenye tũreka ũguo tondũ nĩ mbeca cia exchequer tũrahũthĩra nĩgetha thirikari ĩkarĩha cost ĩmwe nĩwe ĩngĩ ĩgakorwo kuo. Ũhoro ũcio wa mbembe tũgĩũka naguo, ũmenye gũtirĩ kũrakorwo gũkiura wega mũno, na ngima no me andũ no mariganĩrwo yumaga mbembe-inĩ. Koguo no nginya gũkorwo kwĩna kĩmera nĩgetha mbembe icio ciendio. Ithĩo nĩgetha ituĩke mũtu. Gũtikoretwo kwĩna magetha mega mũno for the past 2 years na nĩ ũndũ wa kwaga mbura. Koguo no nginya gũkorwo gũkĩũrio mũno, especially thaa ici, tondũ as much as tũkuga nĩ tũgũka na policy, na ngũcia nĩyo president arĩ nayo, magĩũka ũhoro wa Galana Kulalu ndĩathire wega, ũhoro wa demu ici nyingĩ ciĩho, tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo, bwana Kissinger na bwana Njoroge, nĩ ithuĩ tũriraga na kĩndũ gĩtagwo rain fed agriculture, atĩ twetagĩrĩra mbura yure nĩgetha twĩke atĩa? Tuhande. Rĩu korwo no gũke na system, twĩcirie nĩkũ kũu tũngĩ identify, na haha ngwĩciria nĩho hegũkorwo hena challenge o thirikari ĩrĩa ĩgoka. Na nĩkĩo ndeciria thirikari ya Azimio tho matiahotire kwendia, and me that one I agree, nĩ marĩ na issue njega mũno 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 cia bata ingĩateithirie bũrũri. Ta rĩu nĩ maragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo one county one product, atĩ twĩyũrie ithuĩ ta andũ a Kiambu, gavana aikare thĩ na ma MCA make, tũranie nĩ strength ĩrĩkũ ĩyo nene mũno twĩ nayo, thirikari ĩmũhe subsidy, ĩmũhe machinery na ĩmũhe mbeca. Okorwo nĩ ũkũria, twĩyũrie Kiambu rĩ, tũngĩkũria kĩ? Okorwo nĩ manyũmba na maendeleo, gwathiĩ Kĩrĩnyaga rĩ, kũmenyeke Kĩrĩnyaga product yao rĩ nĩ mũcere. Nĩ atĩa kũngĩteithĩka nĩgetha andũ a mũcere mateithĩke, nĩgetha gwatiga kũrehwo mũcere kuma Pakistan, mũcere ũrĩa wĩkuo? Ta rĩu twĩna Thiba Dam, kwĩyũrie nĩ atĩa kũngĩteithio andũ acio mathondeke makũrie mũcere mũingĩ mũno, atĩ Kiambu itũ na Murang'a na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ, tũrĩthiaga kũgũra mũcere Kĩrĩnyaga, tũgatiga mbeca kũ. Nao andũ a Kĩrĩnyaga to matirakũria mbembe rĩ, tũkorania mbembe irakũrio Trans Nzoia, tondũ andũ acio nao nĩ mateithio mũno kwagĩa na kĩmera. Koguo mbeca ici ciendio mũcere, twagũra mũcere Kĩrĩnyaga, andũ a Kĩrĩnyaga na makoya kĩgĩna kĩmwe kĩa mbeca icio, magathiĩ Trans Nzoia makagũra mbembe, ĩkũhorania mbeca ĩyo ĩgũteithia mũno rĩrĩ atĩ mũndũ ndekũbatara kuma Trans Nzoia oke Nairobi ethe wĩra, tondũ arĩ o Trans Nzoia kũu rĩ, ena mĩgũnda kũu rĩ, no ekũhota kũruta wĩra, enderie thirikari, agĩe na mbeca mũhuko tu. Nĩ maragia ũhoro wa gĩthomo gũtuĩka affordable. Ndĩrenda gũkwĩra, mheshimiwa Eddie nĩ egũkwĩra, harambĩ nyingĩ mũno mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ikoragwo ci ũhoro wa gĩthomo na ũhoro wa ndwari, na maũndũ mau merĩ mũno nĩ marageretie kuangaziwo, atĩ gũtigũkorwo ũhoro wa kũrĩhio kuma primary, secondary gũthiĩ nginya university. No na ici iratuĩka cia gwaka nake thirikari korwo no ĩhote kũrehe nĩgetha mũrigo ũcio weherere wa njiko, atĩ ona ũngĩmwĩra nĩ ũkũgũra mũtu, mwenderie mũtu 150, tondũ ndararĩha cukuru na ndararĩha thibitarĩ, ndegũkorwo ena thĩna mũno kũgũra ona mũtu ũcio. No makĩremwo rĩrĩ kwendia idea ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto agĩũka na ũhoro wa bottom up, bottom up, nginya endi haha angĩkwĩra anjĩra ndoĩ nĩ ndũ, no nĩ yendirio na njĩra nene Yugĩte mũno. ũguo. Nĩ yendirio na njĩra nene mũno, Nĩngũgũtarĩria. marketing ĩgĩkorwo igũrũ mũno nĩgetha ĩhote gũteithia andũ aitũ. But all in all, kĩrĩa tũrahope nĩ gĩkĩ, Mheshimiwa Eddie, rĩu tondũ nĩ mũrathurirwo and you are in power now, mũririkane mathĩna rĩu marĩa mothe tũroigaga, ĩhĩ gũtirĩ mbeca, Uhuru nĩwe gĩtĩ-inĩ. Rĩu mũtwĩre Ruto agatũrehera mbeca Kuria rĩ, nĩ ngũkwĩra mũtu ũkagwa rĩ, na maũndũ Kuria mekũgacĩra. Wega rĩ, na nĩ njũĩ nĩ wathomithirio nĩ arimũ wega, ĩ matũmire ũtuĩke mwanake mwega, na kĩo ona ũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ. Nĩ tũĩ mwĩ igoti-inĩ, na nĩ tũĩ mũtiganĩrĩte, na nĩ tũĩ president elect ndarĩ aheo matamu, na ithuĩ nĩ twĩ na wĩtĩkio ũrĩa President Mwai Kibaki the late okire agĩcenjia bũrũri ũyũ na indo nyinyi mũno, na andũ makĩambia kuona bũrũri no wathiĩ na mbere. Twĩ na mĩbango mĩega, na nĩ njũĩ kuria thutha wa mwaka ũmwe, tondũ nĩ tũgoka haha, tondũ nĩ kwenda nyumĩrĩrie mũthikĩrĩria cira ũyũ matwarĩte kũrĩa nĩ mĩnyonyo ĩgũtũtera ihinda. No menye atĩrĩrĩ, kuroma Raila Odinga ũyũ, Raila kuria maratwĩra atũthure, niendete bũrũri ũyũ, angĩamba kũrora andũ a Kenya mbere. Rĩrĩa rĩu gĩthurano gĩa 2013, nĩ twacĩbire bilioni 16 cia gũcokera gĩthurano kĩu, na President Kimwe Uhuru Kenyatta ũrĩa tũhete gĩtĩo kuria okorwo ndũĩ nĩ tũmũhete gĩtĩo, akiuga mbeca icio cigũthiĩ thĩinĩ wa Uwezo Fund ĩrĩa yateithia andũ, atumia na anake a gũkũ gwitũ, ĩgũkomba tũbia tũu. Mangiuga tũcokere gĩthurano, he mbeca nyingĩ cikũra, na finally outcome cikaima o ũũ cirĩ, no he mbeca tuora. Rĩu ndĩoiguaga gĩthurano gĩkĩ gĩcoke no kĩhũthĩre 60 billion. 60 billion no ciuge no ciake bara kilomita ingĩ ta ici cirakirwo bara ĩno nene, bara ta kilomita 50 kĩndũ. Ciathiĩ ũguo nĩ mũndũ mũkũ wa kũiganĩra nĩ mwĩ thĩna wa tũgereirwo economically. Mangĩgoka kũgeithania na Uhuru Kenyatta, nĩ tũĩ bũrũri ũyũ harĩa wathiĩte. Rĩu no ngwĩre hathara ĩrathiĩ o mũthenya, na korwo nĩ ũthuthuria maũndũ ma stock exchange na kĩkĩ, thoko itũ ĩrathiĩ thiĩte thĩ. Nĩkĩ ndĩronia andũ a Mombasa makĩaria a madira na maũndũ ma tourism, mena booking cia cikanjagwo, tondũ andũ matiramenya atĩrĩrĩ, kwaimĩra gĩthurano, kwaimĩra ũrĩa kwaikaimĩra, bũrũri ũgaikara atĩa? Koguo andũ aingĩ matirenda gũka bũrũri, kwĩ andũ monjorithagia. Nĩ ũndũ wa ũguo kũrĩ bũrũri ũyũ nĩ hathara ũrathiĩ, na ithuĩ tũrorio korwo nĩ twĩhĩtithĩtio na hatirĩ hĩndĩ ya gũ celebrate. Aca. Nĩ na president elect nĩ aigĩte ũguo. Nĩ kũrutĩra andũ wĩra, tondũ nĩ tũramenya mathĩna. Inyuĩ kĩrĩ mũtekaga Azimio, mũtiarĩ ground mũmenye mathĩna marĩa mekuo. Ithuĩ nĩ tũramenya kĩrĩa kĩragia andũ, na twĩna ready gũthiĩ na mbere kũmatungatĩra na kũnyihia maũndũ, na twĩna mĩtaratara ĩrĩa twerire andũ, na niĩ ndĩrame understand, na ũngĩenda ngwĩre bottom up. No mbeca tũrathiĩ tũcitware tũrĩa tũrehagĩra kwa mbunge, handũ ha mũndũ gũkombaga atara na aburiza na iria ingĩ, agakoragwo thirikari nĩ ĩramũhe mbeca nyinyi. Rĩu we kuria nĩ njũĩ, tondũ wĩ mũndũ wĩ kĩo na wĩ mũndũ wĩ kĩoneki, ũngĩoka capital no wambie biacara yaku, ona ndũrabatara gũtinda ũkĩaria cioteti, ũrabatara gũthiĩ biacara tondũ wĩna nĩ ũramenya ũrĩa ũngĩteithia. Na andũ a kĩrĩma na andũ a Mount Kenya nĩ moĩ ũguo, nĩ moĩ mathĩna mao. Rĩu gwitũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, mũthuri angĩheo we tũbia tũnini nĩ ekũgũra kang'ombe, iria rĩu nĩ rĩega, athiĩ ambĩrĩrie biacara iria. Andũ aitũ nĩ moĩ mathĩna marĩa mekuo, tondũ tũtingĩhota kũmandĩka wĩra o wothe. No twĩna mweke wa gũthondeka rĩera rĩa kĩbiacara, na ithuĩ tũraiga igoti rĩrĩ nĩ gũtũ nĩ no nĩ njũĩ to mandĩti kũnene rĩ, ndũĩ no twatige rĩu thikũ cigana ũna nĩ gwatua itua nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ njanji aya 7, bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ mao, na nĩ njũĩ marĩa andũ ao maikaraga gũkũ marore matua mao rĩ, outcome ona makĩrora igoti rĩ, makorwo mahana mũthuri ũyũ wetagwo Solomon ũrĩa waigire kana ti gũthĩnjwo. Mũtumia ũcio nĩwe nyonaga warĩ mũgĩ. Ĩkĩ tũmũnengere ũyũ nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere. Ũthiĩ na mbere. Na mbere, nĩguo mwana eke atĩ aikare, tondũ bũrũri ũyũ rĩu wĩ moko-inĩ maya aya, nĩo mena rũhiũ, ĩ njanji ya 7, nĩo mekuga bũrũri kũrora ũkũrora, na no matũrorie irima-inĩ iriku makĩgeria gũkenia mwena ũmwe, tondũ thaa ici IBC ya twĩnayo thaa ici ndũngĩmĩhoka, tondũ ĩgayũkanĩte maita merĩ, na gũtirĩ mũndũ mwena ũngĩigua aya othe meho 7 kĩhoto gitũ nĩ tondũ nĩ matuonirie outrightly kwĩ andũ marĩ hau tarĩ agent a andũ arĩa angĩ. Na tũhoro ũcio wĩciraine wĩ igoti-inĩ, tũtikwaria mũno. Kĩrĩa twĩna bata thaa ici rĩ, kuria witũ andũ aitũ mena thĩna, kuria witũ andũ tondũ na cukuru ya hingo matiũ megũcokia ciana nakĩ, na gũngĩtuĩka atĩ Azimio nĩ mwahe ũhotani, mbirũ citũ no tũgũthiĩ mũndũ kwĩrĩhĩra, na nĩ wega mũkenya amenye ũguo. Mathĩna marĩa mekuo no mũndũ no egũthiĩ, no tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ tũheo kamweke ga gwĩthũkũmĩra ũguo na haco citũ rĩ, ũguo nĩguo tũroria na president elect witũ oke tũkirĩti mbeca cia Hustler Fund na kĩ na maũndũ mau mothe. Kuria ngũkwĩra nĩ megũcenjia tondũ nĩ tũrama understand, na ithuĩ tũtirĩ haha gũkenia mũndũ ũmwe kana kĩ, na korwo no tũhoe aya matigae gũthiĩ igoti-inĩ, tondũ no ũyũrie atĩrĩrĩ, karĩ o mũndũ ũmwe wĩtũra aiyagwo, karĩ o mũndũ ũmwe ũtakĩiganagĩra bũrũri ũyũ, na bũrũri ũyũ wĩna andũ mirioni 47. No ũngĩkĩrwo na tũmũhete gĩtĩo, mĩaka yake no mĩingĩ ĩ mũndũ gũkinyia mĩaka 77 no akũheo gĩtĩo. Arore twĩna ciana citũ rũciũ, na ciana citũ citarĩ mawĩra ngiri na ngiri. Rĩu no ngwĩre haha tũkĩaria haha Njoroge, kwĩ mũndũ ũtoĩ hwainĩ arĩrĩa kĩ. Aingĩ. Aingĩ ndoĩ arĩrĩa kĩ. Ningĩ twamũritũhĩrie mũtũrĩre, ũmenye tũraritũhĩrio nĩ COVID, tũraritũhĩrio nĩ economy, rĩu ningĩ gĩthurano gĩtuĩke ningĩ nĩ gĩgũtũritũhĩria, tondũ tũngiuga nĩ twacoka gĩthurano, bũrũri ningĩ nĩ wamba gũkwama kũrũgama, tondũ no tuge rĩu thaa ici bũrũri onokorwo kuria nĩ ĩgire atĩ gũtirĩ na president kana kĩ, atĩ bũrũri ndũrathiĩ na mbere, tondũ rĩu tũngĩmenya thutha wa mĩaka mĩeri ta 5 7, tondũ kwĩ maũndũ megũthiĩ makwamĩte. Ũmenye nĩ tũrabatara gũthondeka budget ya bũrũri ũyũ, kwĩ maũndũ maingĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ na president nĩ wa bata. Kuria ngwĩre e gĩtĩ-inĩ rũkũhairio bũrũri ndũngĩikara ũtarĩ na president, nĩ wa bata. Mbunge nĩ ya bata ĩkuo, andũ othe nĩ a bata, na nĩkĩo honge icio ciĩkĩrĩtwo ho nĩguo citware bũrũri na mbere, no gũtigatuĩke mũndũ ũmwe kana erĩ, tondũ matirona kamweke ga gũtwatha atĩ nĩguo bũrũri nĩ warũgama. Rĩu no tũhoe andũ a Azimio makorwo nĩ mendete andũ, tondũ ũrĩa tũragũra mũtu ithuĩ kana waikĩirie Kenya Kwanza kũ tũragũra uniform. Andũ othe. Andũ othe. Ndĩrenda tũrĩkie na hau waria ũhoro wa bũrũri ũrĩa wĩikarĩte na gũthiĩ na mbere na kuria. Mũthenya wa Saturday kwarĩ na press conference yetĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio, na ĩkiuga kwĩ maandamano mekwambĩrĩria mũthenya wa Sunday, na macoke mathingatithio wabici-inĩ cia IBC guothe bũrũri-inĩ, na ũndũ ũmwe na igoti-inĩ rĩa Supreme Court. No mathaa manini thutha ũcio, ngwatanĩro ya Azimio ĩkiuga nĩ yarũgamia maandamano macio, na hihi nĩ igeria rĩa gũthing'ĩrĩria hihi ũnyitanĩri kana ũiguano gatagatĩ ga Raila Odinga na President elect William Ruto, kana hihi nĩ ũndũ mũtirĩ na mwĩhoko na igoti rĩrĩa rĩtũgĩru itua rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtua, tondũ njĩra ya kuga andũ maikare nja wa Supreme Court nĩ ta kũ-intimidate majaji, mwaga gwĩka ũrĩa tũrenda no tũ prolong maũndũ maya, kana nĩ kĩ hihi? Yeah. Wa mbere nĩ wega uge atĩ bũrũri ũyũ witũ igoti rĩtagwo Supreme Court, nĩkĩo tũrĩtaga igoti itũgĩru. Rĩtirũmagĩrĩra atĩ ũrĩa kũrathiĩ ona TV-inĩ na mohoro-inĩ atĩ mĩrũrũngano na kĩ, koguo ndũngĩhota kũ intimidate Supreme Court ona we wĩ mũthitange kana we ũtwarĩte cira igoti-inĩ. One, nĩ kĩndũ gĩtagwo rule of law, na nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie, nĩ njũĩ nĩ aroreire kuma mũthenya wa ira. Ũngĩrorera igoti-inĩ rĩu, no twĩ andũ maĩ mũno atĩ bũrũri witũ no ũhote gũkorwo ũhana ũguo, tondũ kũrĩa kwĩna kĩndũ kĩretwo gĩtĩo kĩnene mũno, kwĩna kĩndũ kĩretwo respect, atĩ senior counsel angĩrũgama na we wĩ junior na uma na ũndũ ũkwendaga kuga, we ũbotagwo ũikare thĩ nĩgetha senior, tondũ ena experience na ena ũthiĩ ũrĩa wa na mbere na igũrũ rĩaku, koguo gũteana kũu kwĩna bata mũno. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri arũgama akaiga he kaũndũ ekwenda kuga, jaji akamũthikĩrĩria, amũoverrule, ũkaigua maraiga "most obliged", magaikara thĩ, gũkagĩa na order njega mũno, atĩ ona andũ aya othe ũrakora nĩ gũthitangana, ũyũ nĩ wa ABC, ũyũ nĩ wa Raila, ũyũ nĩ wa Ruto, no maratinda mathekete mũno to maramenya ithuĩ kĩndũ gĩgũtũiganania nĩ watho. Noguo nĩguo na tũngĩenda bũrũri ũyũ witũ. Na njuge wega mũno ũguo kuga atĩ ũhoro ũrĩa gwatuĩkĩte nĩ gũkũgĩa maandamano na kĩ, ngeciria mũno harĩ na intervention nene mũno ya president ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ũririkane nĩwe ũkoretwo e chairman wa Azimio Council, koguo finally we nĩoĩ kĩndũ gĩ bata mũno nĩ bũrũri. Na no nyende kuga mũno ona NDA makĩrega kũmũtambũra, nĩ wega mũno tuge atĩ ona stability ĩno tũkoretwo twĩ nayo bũrũri-inĩ ũyũ witũ, of course attribute nene mũno nĩ ũtongoria wake President Kenyatta. Tu ũririkane ta rĩu ũyũ ũretwo president elect nĩ deputy wake, na ũyũ ũngĩ marang'ethanĩra nĩ mũrata wake wa handshake partner. Koguo finally ona mũndũ ũrĩa ũrĩteithia bũrũri ũyũ mũno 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 nĩ Uhuru wa Kenyatta, tondũ nĩ ekuoya thimũ, nĩ ekũhũrĩra Ruto, amũhũrĩre amwĩre, "Ũmenye ndagũtuire deputy wakwa mĩaka 10." Na Koguo nĩ ekũmũthikĩrĩria. Ndarĩramwarĩria nginya rĩu. Ngũcia no mea president akĩna maũndũ maingĩ, no nĩ njũĩ nĩ ekũmwarĩria tũtanathiĩ kũraihu mũno. Ningĩ tu ũririkane one, ta rĩu ndangĩmũ congratulate to ta rĩu nĩguo endia arauga na Gachagua nĩ araugĩte president wa congratulate Ruto, he kĩwĩra kĩnene mũno marenda kũmũhe thĩ cia na nja, atuĩke mũndũ mũnene mũno, koguo nĩ marageria kũmũgucia. But you see him, one, nĩ president wa bũrũri wothe, koguo we nĩ president wa andũ a Azimio na president wa andũ a UDA. Two, ũririkane ararĩ chairman, koguo naye na candidate wake. Na two, mũndũ gwĩtwo deputy president arakĩrutĩte nake wĩra mĩaka 10, koguo kuoneka atĩ nĩwe ya thimũ nĩ congratulate, koguo nĩ ta kũmaanisha we mwene rĩu nĩ amba gũcaliti auga mũndũ ũrĩa wahotire nĩ Ruto handũ ha ũguo. Koguo ngwĩciria ona ũrĩa akirĩte nĩ njĩra ya gĩtĩo mũno ya kuga, tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrĩ watho na nĩ ithuĩ twahĩtũkirie gatiba tũkiuga Supreme Court, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtanaiganĩra na maumĩrĩra ma magoti athiĩ igoti-inĩ rĩrĩa, nĩgetha igoti rĩrĩa rĩgũtua. Ũmenye Supreme Court nĩ final. Ndauga William Ruto nĩ ahotete, mũthenya ũcio rũcinĩ Uhuru nĩ akahũrĩra Ruto amũ No nĩ ngwenda gũ acoke ahũrĩre Raila, koguo it is always kũrĩa fair for ndĩrarĩ him. gũkatathoma history, 2013 Uhuru Kenyatta no wahotire president, no nĩ atwarirwo igoti-inĩ o rĩrĩ nĩ Raila Odinga. No Mwai wa Kibaki nĩ amũcongratulate wega na akĩoya thimũ na akĩmũcongratulate wega. Yahota cira, ĩĩ. Ti yahota cira. O mbere. Ndũĩ rĩu ithuĩ tũkwĩtũrĩtie gũkũ na tũtirĩ kĩriganĩro nĩ kũndũ ũrĩa ĩkaga ti okorwo nĩwe ĩtũmaga mũndũ ndakariganĩrwo. Tũrarĩ o bũrũri ũyũ na tũrakĩonire ĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Reke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, na ngũcokerere president tũmwete gĩtĩo, no nawe kuri ũndũ ũngĩthoma wakinya 8 tũtingĩtuga, tondũ nĩ wĩkaga namba ĩmwe 8 ũtũre 8, no nginya ũthiĩ form 1 ĩ ona tũkwendete, ona wĩ mwana mũgĩ wa 8 rĩ. Ciganagĩra macango nĩ kweheragĩra. Yes, ona tukwendete, ti kuga turaiga atĩ twakũmena twakweheria primary, nĩ gũpromote twagũpromote. Ĩĩ, twagũtwara ũthiĩ kũgua hau hangĩ. Rĩu mĩaka yake rĩ nĩ ĩrathirie 10. Ona tũngĩka atĩa rĩ, nĩ mĩthiru na no nginya yathira rĩ ũthiĩ hau hangĩ, na hau hangĩ gĩtigwo kĩeherera ũngĩ. Rĩu nĩ promotion tũkamũheire, koguo ndũkaigĩre gĩtĩo tũramumĩra. By the way, ndakĩrĩ ballot-inĩ, ĩ tũtuĩke atĩrĩrĩ tũtinamũthura, koguo mũtikaigage atĩrĩrĩ No mũndũ wake arĩ nĩ ballot-inĩ. Mũndũ wake tũraregi na ngũrĩ atĩrĩrĩ kuria ngũrĩ ũndũ ũmwe, ta rĩu kura icio ndĩraheirwo andũ maracokia nacio mĩhuko, ti kuga atĩ rĩu ndĩrũraga nacio njuga rĩu ndĩraria on behalf yao, nĩ ndĩmaprove rĩngĩ, tondũ rĩu ũngĩkacibatara rĩngĩ no nginya ũgathiĩ rĩngĩ gũciĩka atĩa na rĩngĩ ũmeke atĩa na wĩkaga atĩa. Kura iria twamũheire hĩndĩ ĩyo rĩ, twamũheire we mwenye, iwe mwenye na thirikari ya marĩ nayo ya deputy president nake, no rĩu ti kuga tondũ nĩ twamũheire rĩ, rĩu nĩ agũtwĩra atĩrĩrĩ Nĩ nĩ igĩte atĩ no ũgatuni harĩa tũgathiĩ. Na andũ maramuria ta rĩu nawe raini harĩa mũtũmwo. Andũ a mũtũmwo marĩa werĩikie raini, ũikie kura, na ithuĩ tũkuonie mwena ũrĩa tũigĩte atĩ. So that is the maturity ya democracy. Na andũ aitũ metĩkĩre twagire democracy ya andũ kuga atĩrĩ, we nĩ waria kuria, na ũguo nĩguo waiga nĩ twakũigua, no na ithuĩ twĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũrĩa tũgwĩka atĩa. Ũguo nĩguo andũ mekĩte. Rĩu kĩndũ mũtarĩ mũraima kuria na Azimio na andũ anyu othe rĩ, mũtirĩ mũracuka harĩa mũkĩre rĩu muone kĩroto kĩrĩa mwarĩ nakĩo rĩ nĩ gĩthiru. Ĩ mũkĩre rĩu, mũkĩre kĩroto-inĩ kĩu, muone Akenya rĩ, haha nĩho marĩ, ũrĩa mwandĩkĩirwo marũa rĩu mwĩtĩkie ũũ nĩguo kũrĩ. Ĩ, na ĩyo nĩyo njĩra mwetĩkĩra ũguo rĩ, nĩ mũkũhona na mwĩtĩkĩre na akĩmũhũrĩre na etĩkĩre ũyũ atarendaga nĩwe wĩho. Ona mwaritũhia na gĩthurano na na igoti na kĩ, nĩ rĩgũthira. Na kĩndũ njũĩ na president elect, nĩ njũĩ ndangĩrĩhanĩria, nĩ njũĩ ndarĩ ũhoro wa kuonanĩra, tondũ main aim itũ ti kũhũra kuria tondũ ndarĩ mwena witũ. Main aim itũ nĩ gũthiĩ na mbere. Ta rĩu tareke ngwĩre, rĩu kũrĩa gwitũ rĩ, kwĩ mũndũ ndĩramenyaga na akinya Facebook ndũĩ andũ nĩ makiugaga niĩ ndĩrathura ng'ani. Na rĩrĩa maragire kaũndũ karitũ rĩ, no ndĩrathiĩ na mũciĩ ũcio, tondũ niĩ rĩu ndĩ ta rĩu gũthurwo nyathuna wĩ wa andũ othe, kinya ũrĩa ũrarĩ against you. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kĩhoto, ũmenye gĩthurano onokorwo tũthiaga kũhoya kura, nĩ Ngai ũheanaga ũtongoria kuria mwambae mũmenyage ũguo. Ngai nĩwe ugaga ũyũ nĩwe ũgũthurwo, na rĩrĩa wathurwo ũkamenya wathurwo kamweke ga gwatha ciana, anake, kũmatungatĩra othe, athuri, atumia, mũndũ mũkũrũ, regardless. Na hatirĩ handũ rĩu mũndũ ũkaga kũria atĩrĩ, niĩ ndĩrathurĩte handũ nĩguo ndungatwo, tondũ rĩu watuĩka president kana mũtongoria, kĩro kĩrĩa weka atĩrĩ, wagĩrĩirwo gũserve andũ othe, nginya arĩa a upinzani. Ta rĩu bara twatua gwaka rĩ, tũtigũtuĩka atĩ Gĩthumo gũtiakagwo tondũ matina tweku, no kũrĩakagwo tondũ wa kĩ wathurwo nĩguo ũtungate bũrũri. Na nĩ njũĩ kĩndũ kĩa mbere agenda ĩgwĩka, tondũ president elect nĩ egũ confirm kuria ũthiage ũkĩmenyaga ũguo, nĩ kwamba rĩu kũrehe bũrũri ũyũ ũrarĩ mũgayũkanu hamwe. Twaũrehe hamwe rĩ, rĩu twambie gũtungatĩra andũ o tũrĩa tũrekire kũrĩa maticinani. Rĩu tweria andũ gĩthurano nĩ gĩathira, rĩu angĩkorwo arĩ mwena ũyũ kana ũyũ, nĩ twanina kambi icio. Reke rĩu tũtigĩte kĩoho. Yes. Thank you mũno, na hau nĩho tũgũtirihĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twacokia ngatho. Nĩ tũkiuga ũhoro. Ĩĩ, na ndagĩka ĩmwe na ndĩgakinye, tondũ ndĩramenyithio mathaa maitũ mathiĩte mũno. Tũkiuga ũhoro kuria ciugo igĩrĩ. Asante sana. Wa mbere ndĩmũcokerie ngatho mũno bwana Njoroge ya Kissinger, na of course na aruti othe a wĩra a Muoroto FM. Nĩ tũkenaga mũno makĩria ona nĩ gũtũhe kanya gaka, nĩ kahinda kanene mũno. Njĩre mũthikĩrĩria mũigue tũtianaria mũno ndeto cia cira, tondũ cira ũrĩ igoti-inĩ rĩu no nginya twĩtĩkĩre mawakiri na majaji matue itua. Kuma hau nĩ tũgacoka twarie kũrĩa gwitũ Kiambu. Njokerie mũthuri ũgwĩtwo Mheshimiwa Gavana Nyoro, ũrĩa ũrarĩ gavana witũ kaunti ya Kiambu. Nĩ twamenya thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano nĩ etĩkĩrire ũrĩa gwathire na agĩthiĩ, tũramuona swearing in na aratwarĩra mũndũ ũgwĩtwo wa Matangi na aramũhoera meciria mega. Koguo on that note tũ congratulate gavana witũ Kimani wa Matangi, tũmwĩre rĩu oerere kaunti itũ, na ũguo bwana Eddie auga arutĩre andũ othe a Kiambu wĩra, tondũ hau nĩho tũrĩ na ũhoro ũcio nĩguo tũrĩ. Koguo tuge mũno bũrũri tũikare ũguo twĩna thayũ, twetere itua rĩa Supreme Court, na o ũrĩa itua rĩu rĩa Supreme Court rĩgatua, mũmenye rĩatua ũguo nĩ ũndũ wa Thank you. Asante sana. Eddie. Na niĩ ngwenda kugĩra andũ othe megũtũthikagĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ megũtũthikagĩrĩria, ndĩrona wa mau hau, nĩ ndĩrona Samundo, andũ aingĩ mũno megũtũthikagĩrĩria a kũrĩa gwitũ Nyathũ na a Kiambu yothe na a Kenya othe na rũrĩrĩ ruothe. Ndĩkĩmere andũ aitũ ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyathũ, na Ngai nĩ mwega, na bara ĩho yumaga Kabuca kinya Karura Gĩkũni nĩ ĩrambĩrĩirio gwĩkĩrwo rami, tũcokerie Ngai ngatho. Icio ingĩ ciatigĩtwo nĩ tũrarũmĩrĩra ta ĩyo ya kuma Gĩbiko gũthiĩ Gathĩga, ĩyo nĩyo ĩratũrĩa mũtĩ, nayo nĩ ĩgũcokerera kwakĩrĩa kũu. Tũmene maũndũ marũgamĩte nĩ ũguo, na ithuĩ tũtirĩ tũrehĩtithio, president ndarĩ yahĩtithio, mbunge ndĩrĩ yahĩtithio, senate ndĩrĩ yahĩtithio. Maũndũ ma matũhe ihinda nĩguo tũcokererie wĩra na tũhoe Ngai. Bũrũri nĩ mũnene gũkĩra ithuĩ twĩ itĩ-inĩ na arĩa marendaga itĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa andũ mirioni 47, na nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũheana ũhotani na president elect akindĩrwo, bũrũri ũthiĩ na mbere, atige kũrũgama, tondũ nĩ tũĩ gĩthurano nĩ gĩathire wega na magĩe na mwĩhoko. Na nĩ njũĩ nĩ tũgacoka haha na kuria wa ĩrĩ kana wetatũ rĩrĩa Ngai egũtũhe kamweke, na nĩ magakĩona itua rĩa igoti, nĩ tũgetĩkĩra ũrĩa ĩgũtua. Thank you mũno.